Thank you, thank you. Mwagathi. Ũhoro waku? Salama sana. Ũhana atĩa? Njagĩrĩte mũno. Nona gũkũ ũrĩa tũinaga? Gũkũ nĩ chonjo. Gũkũ na mũndũ ndangĩkũra. Athire matona ũkwenda ũikare o gũkũ. Ũkonera minji gũkũ. Ũkĩikia understanding ũgethera o gũkũ tũrĩ gũtũmaga taũni gũkũ matũra. Hau nĩho hena ki. Otherwise kũhana atĩa? Njagĩrĩte mũno gũtirĩ na ũru. Ehe. Na gwitũ nĩ kwega mũno. Nĩ kwega. Koguo ingĩtua kuga no njuge twĩna thayũ. Mwĩna thayũ. Ona niĩ mwene ndĩna thayũ na ndĩ mwega. Nĩguo ndũkĩmageithia haha mere rĩtwa rĩaku na nĩgetha twambĩrĩrie no kĩgeithanie mũciĩ. Mwĩroreri mwega twendete wa Kameme TV. Njĩtagwo Samuel Kiambo na mũkabatithiaga mũkanjĩta mũno ũrĩa njoĩkaine Kĩhiki Understanding. Nĩ ũndũ wa rwĩmbo rwa Kĩhiki Understanding. Mwĩra mwĩkaribu sana mũtambo-inĩ. Tutwarane hamwe kuma rĩu nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩrĩkĩria tabarĩra. Thengiũ ndũgacenjie mũtambo. Na rĩu haha twĩna Sami wa Kiambo na nĩ Kĩhiki Understanding na tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kũnyitanĩra nake nĩgetha tũmũmenye atũmĩrĩrie tũmenye aumire kũ na nĩgetha tũkorwo tũgĩkinyũkia ikinya rĩu rĩngĩ no mbere ndaya ũtano na Kĩhiki Understanding rĩ wacinagĩra nyoka mwena witwa. Kenjuge nĩ ngoretwo ndĩ mũndũ ũmwe ũkoretwo akĩhacũra. Mũhacũrĩre wĩ igũrũ mũno. Waciarirwo mwena ũrĩkũ? Ndaciarĩirwo handũ hetagwo Kĩanjage Kamango. Kũu nĩ mwena wa Kikuiti Gakugambu no haha. Ĩko ndĩ mũikamba ingĩakwĩra oba. No haha. Rĩu wĩ Kĩanjage. Kĩanjage. Ti Kĩanjage, Kĩanjage. Kĩanjage. Handũ hetagwo Kamango. Na itũra rĩ hau rĩtagwo rĩa Gĩthioro. Rĩu ndagĩkũra ningĩ tũgĩcoka tũgĩthamĩra hau tũgĩthiĩ o the same area handũ hangĩ hetagwo Nashu. Nashu. Kana Nachu. O kũu o area ĩyo. Rĩu kũu nĩkuo rĩu ndathire na ngĩambĩrĩria mathomo makwa cukuru wa Nachu Primary. Wĩ mwana wa ithe na nyina wao? Ndĩ mwana wa ithe na nyina wakwa. Mamu wanyu etagwo atĩa? Marĩ onakorwo ndikĩendaga kũmũtengũra rĩ. Etagwo Anjoki. Ake baba etagwo Joseph Junge. Baba wanyu etagwo Jose. Rĩu no kĩona rĩu tũgĩthama tũgĩthiĩ itũra rĩa Nashu. Nĩguo. Ngĩgĩthoma nginya ngĩkĩrĩkia class 8 kũu Nachu Primary. Then from there ngĩthiĩ high school yetagwo Gĩcũrũ Memorial Technical. Ĩrĩa in the same area. Na rĩu kuma hau rĩu hana nĩ ndamba kũrĩkania rĩu na mathomo ma mabuku rĩu ngĩingĩra wĩra rĩu technical rĩu ngĩambia kũruta wĩra wa garage. So I'm a mechanic by profession. Ndio rĩ mũciarĩtwo mũrĩ aigana kwanyu? Witũ tũrĩ aingĩ. Tũrĩ aingĩ tondũ ũngĩtara niĩ ndĩ wa gatandatũ gwitũ gũciarwo na thutha wakwa hena angĩ o tacio. Na timu ya mũbira? Timu ya mũbira. Hihi Sami ũgĩkora rĩ nĩ maũndũ marĩkũ wonaga? Ndona maũndũ maingĩ. Nĩ mwarĩirwo na thĩna ithuĩ amwe itũ twarĩirwo na thĩna mũingĩ. Ithuĩ tũretwo na thĩna mũno. Niĩ thĩna ũrĩa nyonete nĩ mũingĩ na nĩ mũnene no nĩ njugaga nĩ wega tondũ mathĩna macio nĩ matũmaga na njĩra ĩmwe kana kwĩrĩ ĩngĩ ũkorwo wĩ strong mũtũrĩre-inĩ. Ũgĩe kĩongo. Tondũ ta rĩu niĩ ona thaa ici despite ya gũkorwo atĩ thaa ici ndĩ na rĩtwa inene kana itũgĩru rĩ. Nĩguo. Niĩ ndũkũngora atĩ njikarĩte ũguo mũciĩ atĩ njetereire atĩ no rĩrĩa ndĩriuma mũciĩ njeterwo show handũ atĩ nĩguo ndĩruta wĩra. Nĩguo. Thaa ici nĩ thiĩ ndoima haha na rĩngĩ ngũthiĩ njĩkĩre ũbarũ na gumboot na nyingĩre mũgũnda. Koguo nĩ gũkorwo atĩ mũrerere ũrĩa ndarerirwo naguo he maũndũ maingĩ mũno ndebundithirie mũtũrĩre-inĩ. Koguo niĩ ndikwĩhoka he life he kũndũ itangĩthiĩ na nĩ thĩna ũrĩkũ mũnene mũno ũrĩ warĩa tondũ mũndũ nĩ okaga haha kauga thĩna ũrĩa narĩa nĩ thĩna ũrĩkũ mũnene ũkũririkanagia wanarĩa? No mathĩna ma kawaida tondũ kĩndũ kĩa mbere ta rĩu gũkorwo atĩ nguo wĩna ĩmwe tu ya kanitha. Nĩguo. Na tofauti gũkorwo atĩ rĩu tiga uniform na nguo ya kanitha ndũrĩ nguo ĩngĩ. Nĩguo. Haya kuma hau rĩngĩ ona kĩratũ niĩ kĩratũ ndĩragĩkĩrire ngĩũka kũrĩkia class 8 na hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ kũhũra rĩu haco niĩ mwene. Ũkegũrĩra.
ngegurira ngemathira koguo riu waimira uguo ringi tari weekend hindi rio tari kirathi no athia athuri itura ria nyuma kuna mburi ukareithia kana ukaingira migunda ene kwarikia kugethwo ukahura kiriyo ahura kiriyo kendia mikebe yako igana ukagura turatu tuya twetagwo DH niguo wagura tutiakire goro riu koguo mathina mari maingi mo tondu nginya riu we ni urakomera gikondoro kia nyeki nasa awe gwiciari toju wanyu mwakire itonga ni ndanakomera gikondoro kia nyeki gigekirwo ikunia ndonaga ikunia rigekirwo nyeki wega uri ri ugatheceraga kingi haha na kangi haria ugagetaira mari toriri uri ukoragwo kwa mathai ugakiria miti uguo karekia gikondoro iguru na hindi iyo urakoma kwa mburi ndire watene muno no maundu macio ne ndimakorereire tondu riu andu ana hau kabere ni ndaigua makiuga makoma kwa mburi no ni ndire watene muno no ndakorereire maundu macio ugethamba wethamba hatiri kiratu ugakinya ruku womo ugatembea ukerekio riri haria riu karire-ini riu hari gakonia riu gakwihurithia maguru ndukahaicie tiri riri koguo ni ndagirire maundu maingi muno na challenges ciari nyingi biu ati tariu na TV teno kwirorera wari yakoragwo history muno wonaga kwene kwanza mundu onaga muti kwene ati kwina TV ukamaka muno na oroima haho gathie mairo nyingi muno kuri rathie kwirorera TV ugakirorera ta kibindi kihageta gya Chuck Norris tuona Chuck Norris aiza barathi iguru na ni muthenya ungi nderwo ndware ng'ombe rũĩ ngahaiza ndegwa ikehinga tukagwa ndegwa maundu mari maingi niguo no Ngai akiri o mwega niguo gukorwo ati riu kutikuo tutura riu riu ni history ka no juga ni uira riu ni uira wakomiririe mundu ungi ini niguo na ningikena muno riu ri wambirie kuina ri kuina ndambitio tene tondu niona hindi iyo yothe twatigirira haha wathie watuika makanika no riu kuina kuma tene ni ndirio cukuru ri na ndikuo uria andu angi ati mundu ringi igaga nigetha ati amatie ga story ri no ni kuma tene ndirio haria ndokire kwimenyera ndakoraga ni ndekorire ni ngurite nyendete kuina piu ngoro-ini yakwa na kuri andu amwe misaga muno tondu ni ndendete nyimbo ciao ona hindi iyo ndirio munini na nio ndaina nyimbo ciao muno ringi ndatumwo ruru kana nduka ngatinda ngina nyimbo icio unfortunately ndiakimakorere ni magithia mari tau mundu ta Sami Mura timire tuonanite na ndendete nyimbo ciake muno mundu ta Sam Kinuthia riu andu acio ni ndendete ndathikagiria nyimbo ciao riu ndina kuu nie akorwo ni kindu ta radio ona thaa ici tukuhitaniria radio tondu nie ni nyendete muno music pio na ngoro niguo koguo ti ati ni undu ati no ni weciragia kuri handu weciragia ni ukaina muno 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 hau ti ati ni gwika by mistake ucio ni undu wari thiini wakwa kuma tene ndakiraga uguo na ringi ndirio primary school ngeira na ngoro ati na ndigucoka kuina nyimbo ciene riu ngwandika ciakwa niguo hindi riu ndi mugunda kana ndi kuria ndirathie nyinage nyimbo ciakwa ni mwene no Ngai nake yuka agikinya ni ihinda riu tondu riu nakio kiheo riu no amenya no kiragithi gikoraga no nyende kumenya atiriri ndi habonire riu thutha wa maundu maya mothe gukomera mattress ya nyeki gwika maundu maya ni waumira riu ni wathie thiini wa makanika ni habonire mwene ni riu ukiona riu maica makwa ni mangagira mwene ni ri ndiwonete wega hindi iria ndainire rwimbo na rugitikirika tondu ngikwira uhoro uria wi wa mari ona ndirio ku garage-ini ri ndigua njiganiire niguo kumanisha ku tikuo ndabatie gukorwo ndi niguo na ni ndageragia muno actually ndari na customer ega muno ona thaa ici angi ni mahuragira thimu makanjuria ii wathire ku ngari yakwa ndikuhutio tariho kiki no riu nie hakwa mwene ndethukia ri ngaigua ndi kuu nie ndigua njiganiire surprising ni ati ona ndirio garage store yakwa ndacuritie ngita haha ndirio itari na wira warutite ngita ku ngita ndahetwo no ni yuthi kwanja ya kanitha gwitu makinja to ni twagurire ngita na tutithakaga ri we oya ngita to ni tuona ni uri interest wirutage uthie wirutage ndoire ngita yo ngithie nayo workshop
ngĩmĩcuria hau ndĩrĩ itarĩ na customer nĩ ngoya ngita yakwa ngathaka customer ngacuria ngita hau ngĩendelea na wĩra kuo ona andũ angĩ rĩu manjĩra thĩ ithuĩ twagũkora harĩa na ngita tweciragia no ithako wĩna rĩo ona angĩ mandoraga hau makarigwo nĩkĩ ndĩreka no hĩndĩ ĩrĩa Ngai akiugire rĩu nĩ hĩndĩ ona ngita ĩyo ndiũĩ no wathire rwĩmbo rwaku rwa mbere rwarĩ rũrĩkũ rwĩmbo rwakwa rwa mbere rwetagwo wa Kanyuge Senior ĩyo nĩyo album yakwa yarĩ album yakwa ya mbere no ũtũinĩre hanini harĩ rwĩmbo rwetagwo Jane Wanene in the same album rũngĩ rwetagwo Philomena rũngĩ rwetagwo Icera Rĩaku na rũngĩ rwetagwo Ithe Witũ hĩndĩ ĩyo album ĩyo ya mbere rĩ wathire gwĩka atĩ wandĩkire nyĩmbo wĩ hau ndandĩkire nyĩmbo ona ĩno ya kĩhiki ndandĩkire nyĩmbo ndĩrĩ o in the same garage tondũ ndaina ĩyo ya mbere ndainire gwĩ 2013 ĩyo ya wa Kanyuge Senior ndaina ndĩathire wega kuo ndiahotire kũnyumeria na ndiagĩkuire ngoro tondũ kĩheo ndakĩrĩ ona kĩona rĩu hĩndĩ ĩno nĩ tũbeca ũkũnganĩrĩria ũthiĩ studio ndonganagĩrĩria rĩu ndamatha rĩu tũbeca ngathiĩ ngarĩha studio ngabuka ngaikaranga rĩngĩ actually no ndirikane ta rĩu hĩndĩ ĩyo rĩu ngĩ-produce album ĩyo ya mbere rĩ tondũ ndiarĩ na total amount ndekaga kũrĩha rĩu studio na kũrĩkia maũndũ macio mothe twathire collab na tũrĩ andũ erĩ twĩna Jose Gatutura tukĩrĩhanĩra studio rĩu tarĩ mũndũ ũmwe tũgĩthiĩ ona andũ a kũhũra instrument tũkĩmarĩha kawaida ũrĩa ũngĩrĩha mũndũ ũmwe no rĩu tũgĩshare cost nona nĩguo agĩkorwo rĩu total cost yoka ngiri twendirwo mũndũ akĩruta 10 tũgĩthiĩ studio ngĩhũra nyĩmbo 5 nake akĩhũra nyĩmbo 5 rĩu nĩ album ya mbere na Ngai akĩrĩ o mwega nĩ hawonire rĩu nĩ harĩ hokire rĩu njĩra yaku ĩkĩhingũka rĩu harĩa hokire njĩra ĩkĩhingũka rĩ nĩ haha rĩu ndathire ngĩina rwĩmbo rwetagwo Kĩhiki Understanding ndĩrĩ o hau ũguo rĩu nĩ kĩhiki wonaga gĩkĩhĩtũka nĩngũgũtarĩirie kĩrĩ kĩhiki nĩ kuona wona kana nĩkĩ gĩatũmire wandĩke rwĩmbo rũu aca ũrĩa harĩ rĩ nĩngũkwĩrĩte niĩ ndarutaga wĩra garage-inĩ nĩguo hĩndĩ ĩmwe twĩ hau garage ũguo hwainĩ hagĩũka mũthuri warĩ mũcerere mũno ngari yake yarĩ na thĩna wa charging no yarĩ na thĩna wa charging ngari yake rĩu icio case imwe nĩ ikoragwo ci complicated mũno koguo nĩ ikuaga time no rĩu tũrĩ o hau ũguo nĩndaigua akĩhũrĩrwo thimũ mũno ngaigua ta he mũndũ ũramũharash na hau agatwĩra ikara ũguo ndĩmũhũre kabica akahatũhũra kabica na thimũ akameneana makao maku na WhatsApp nĩgetha atĩ gũkĩoneke kũrĩa arĩ ngĩona ũcio nĩ thĩna mũno twarĩkia wĩra twarĩkirie kĩndũ ĩrorete thaa 3 cia hwaĩ-inĩ agĩtwĩra tũmũinũkie ithuĩ rĩu twagĩciragia no kawaida rĩngĩ ũrĩa mũndũ angĩkorwo mũgeni na rĩngĩ nĩ araigua guoya tondũ tuonaga ena tension mũno twamũtwara twakinya gwake ahingũrĩrwo kĩndũ kĩa mbere ambire kwĩrwo atĩ utaniambia ulioa mimi ama ulioa gari tuima hau ithuĩ rĩu tũtiagĩikaria hau tũkĩmwĩra nĩ tũgũthiĩ kĩkĩ o magĩtigwo na ciakwa na ithuĩ tũthiĩ rĩu tũgĩthiĩ ũguo twĩ njĩra rĩu twĩna athuri arata akwa arĩa twarutaga nao garage-inĩ hau angĩ metaga Kariswa pipi na athuri angĩ we hau ũguo nĩguo twambirie kũrora ũngĩgĩa mũtumia ta ũcio ũngĩka atĩa rĩu angĩakĩambia ũkaigua ũmwe nĩ ingiuma na indo ciakwa ciothe thiĩ na ndingĩcoka ngakoya ihĩũ ciendaga kũhingĩrwo nyũmba ũkahũra piũ mũtumia ndahũra no rĩu niĩ ngĩcekondio woigire atĩrĩrĩ ũndũ ũrĩa mwega nĩ kuoya tũindo twaku umagara tondũ Gĩkũyũ kiugaga mĩena nĩ mĩingĩ yumaru bora ngoro yaku ĩgĩe na thayũ tondũ ona wamũhũra ndũnacobu nĩguo bora ngoro ĩgĩe na thayũ bora ngoro ĩgĩe tondũ ũkumagario nĩ makanika nginya rĩ ũkumagario nginya rĩ koguo no nginya atĩrĩ na nĩho rĩu ndoigaga atĩrĩ korwo rĩu mũtumia ũcio wake harĩ understanding ona hĩndĩ ĩyo rĩu twĩ harĩa ngĩamũhũrire thimũ amũrie baby
baby weko amwira ihe ni ndi garage ngari ni guturira tu simple ugikara thi ukiandika rwimbo ayu ngiambia kurwandika actually rwimbo ru ndarutire wira muno tondu uguo riu uruthikagiriria ukaruigua iyo yari edition ya gatandatu ndarwandikite ria mbere ngaikaranga ngaigua ndinaiganira okay ngagatha mo kiria details na kuri andu aria orane mathikiriria na oria ndirathie ngathikangagiriria uguo ngaigua kaundu kangi kageni ngonaga kaingiongerera hau no gacenjie undu no karehe impact nona atariu na ngirwambiriria ndiarwita kihiki tiari na message ya kihiki no ndathire uguo ngirucenjagia rĩrĩa ndakinyire rĩ kurwandĩka rita rĩa gatandatu rĩu nĩguo ũguo ũrũiguaga na nĩ rwĩmbo rwandĩte mũtwe ihinda inene nĩguo hakuhĩ mwaka mũgima wambirie gwĩtwo wamenyire rwĩmbo nĩ rwa hiti atia niĩ harĩa ndamenyeire rwĩmbo nĩ rwa hiti rwarĩ ũndũ funny tondũ ndambĩrĩirie kũigua redio-inĩ ya gũkũ kwanyu ya Kameme FM gwĩtuĩka ihe mũini ũyũ ainĩte rwĩmbo rũrũ nĩahithĩte mũno ngĩigua Luso wa Ngũnjiri nĩambia kwaria ũhoro ũcio waru atĩ araiguire haya ngĩambia kũhũrĩrwo thimũ wĩkũrehe umĩra rwĩmbo rwaku nĩrũrendekana na ndũramenya kana wĩkũ na hĩndĩ ĩyo niĩ ndĩrĩ o harĩa ngĩkoma ngari rungu nĩguo no tondũ na mbeca ndiakĩrĩ nginya cia kũruta video ngĩtwo nĩ one of the presenter wa gũkũ Kameme akĩnjĩra onakorwo ndũrĩ na mbeca cia video rwĩmbo rũrũ rwaku nĩ hit nĩguo na thi onakorwo nĩ gĩcagi ũgũcoka wendie ng'ombe ũrute video wĩkende ũrũ shoot na nĩguo niĩ okay ndiakĩendirie ng'ombe no ndagĩcaria mbeca na njĩra wekire na ngĩhota gũgĩshoot video nĩguo hau rwĩmbo rũkana national anthem ngĩambia kũigua thimũ gũkũ hĩndĩ ĩno rĩ we nĩ wonete nĩ ũrĩ na understanding kĩhiki we kahiki ka kĩhiki wĩ na understanding hĩndĩ ĩyo ndĩraina ũguo ndiarĩ ndwarĩ ndiarĩ ndũrĩ hĩndĩ ĩyo ndiarĩ matiakwendaga hĩndĩ ĩyo matiakuonaga hĩndĩ ĩyo cunĩtwo nĩ ini ndio mũndũ aragũkora harĩa rĩu ũmeire he ũndũ tuigaga atĩ wĩ kahiga igũrũ kũngĩakorwo rĩu gũtarĩ wĩra rĩu tuigaga mũndũ twĩ kahiga igũrũ hĩndĩ ĩyo rĩu ũrasurvive na kĩgwa gĩa 10 wona mũgaka ahĩtũka na kĩgwa gĩa 10 wachonga miwa ati mũganga ni gĩthiĩ amendagia igwa etagwo mũgaka ona haya mũgĩthiĩ ahĩtũka kamwĩra mũgaka chonga miwa ya 10 ona ũgũcoka kũruta kĩhiki o kahiki kana mũtumia waku thutha ũyũ nĩ thutha ũyũ rĩu Ngai ndagĩcokire rĩu ngĩthiĩ handũ rĩu maru-inĩ ngĩmwĩra rĩu mwathani nĩngwenda mũtumia kĩkĩ Ngai agĩkĩhe mũtumia mwega mũno nĩguo rĩu rĩ ũini waku wenda gũgakinya ha niĩ ũini wakwa na nĩguo ndĩroigaga hĩndĩ ĩngĩ njikarĩte ũguo ndĩrĩ o wika onakorwo kwĩragwo ti andũ othe mendaga kwĩrwo kĩroto rĩ no nĩ ndĩreroreire hĩndĩ ĩmwe mũthuri nyendete mũno ũgwĩtwo Joseph Kamaru na gathikangĩrĩria nginya ona nyĩmbo ciake iria ainĩte mĩaka ya na hau mĩthiangu ũkaigua rĩngĩ rwĩmbo nĩ rwa 1963 ngatara kuma hĩndĩ ĩyo mũndũ ũcio arũinire na nginya thaa ici ndiarĩ mũciare na nginya thaa ici ũndũ ũcio rĩ kana ihoya rĩakwa kwĩ Ngai nĩ atĩrĩrĩ no nyende mĩaka ta ĩyo atĩ mũthuri ũcio aikarĩte nginya ona thaa ici nĩguo ena ngumo njega na ena ũini wake bado ũrĩ igũrũ nyĩmbo ciĩna ndũmĩrĩri nĩguo rĩu nĩrĩo ihoya rĩakwa atĩ Ngai anjige ndĩ relevant ona mĩaka ĩngĩ ta igana rĩmwe gũka Ngai arĩ ona hinya ũrĩa managu na kĩu rĩu nĩkĩo rĩu kĩrĩa gĩkeno kĩrĩa kana ũndũ ũrĩa ingĩtĩĩra mũno kana ingĩrirĩria nĩ ngatho mũno tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na Sami wa Kiambo na nĩ wa kĩhiki understanding ũngĩkorwo nĩ ũrenda kũmũria nĩ njũĩ thimũ nĩ igũkoretwo ikĩingĩra no tũtikũmũrĩtie ona kĩũrio na kĩmwe na rĩu no ngorwo ngĩoya thimũ na nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere ndikĩũĩ ka hena thimũ nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere tutanamũkĩra thimũ no nyende kũmenya atĩrĩrĩ oini reke tuwe thimũ ndero kwĩna thimũ hello gatheru hello kai wagĩkira hello nĩ ndĩrakũigua
Yo. Nä ndä rakå igua reke tå korwo tå kä oya ngä gwiciria ä yo ä na thä na reke tå korwo tå kä oya ngä gatheru hå ra rä ngä nä tå gå korwo tå gä thiä na mbere na thimå icio cironanio hena gathä na kanini nä rä u wambirie kå ina rä u biå nä hä ndä ya hiti ya rwä mbo rå u rä u hä ndä ä yo rä u rwä mbo rwa hiti nä guo rä u ndambirie kå ina biå ngona mbere ä yo no ndainaga nä ndakoragwo ndä backup ya Franco Asubu tå inä te na Jose Gatutura akina Maikirwa guo rä u koguo oini ndwarä må geni naniä no igua rä u nä å ndå ndendete kuma na ngoro koguo nä ndageragia må no kå thingata na njä ra ciothe tondå ona igua no ndandä kaga nyä mbo no ndaigua still no ndä rabatara gå korwo ndä field-inä tondå hatirä kä ndå kä angenagia ta kå igua ngita ä kä hå rwo guo nawe å kaina rä u rä ngä Gatutura nä okaga arä må rata wakwa nä okaga hau ngaraji tå karä a tå boco guo coka akanjä ra nä tå thiä å må thä rå wa raina kåna tå gathiä wagäthiä rä u kuma hau rä tå kä ambia kå ina na Franco koguo rä u nä ona ngä ina kä hiki ndainire ndä rä o bandi-inä ya Franco nä ngatho reke tå thimå ndä raigua nä ciacoka tå gerie rä ngä thimå icio ciä na thä na nä tå gå korwo tå gä cokereria rä ngä å wa Kenya å ini nä å rä haga oini na nä guo nderaga må ndå å ngä ngamwä ra atä rä rä kå ringana rä u niä na tani rä u njarie hakwa niä mwene niä kuma hä ndä ä yo ndoimire ngaraji ndathiä gå shoot video tondå ndiacokire ngaraji rä ngä ona thaa ici na nä kä ndå mä aka ä rä na ndirä ndaruta wä ra å ngä na thaa ici ingä cokia maitho thutha harä a nyumä te na harä a ndä rä niä no njuge oini nä å rä haga oini nä å rä haga ona tiga nä kå iyå rä tiga nä må gä tunywo nä atä a kå ngä kwo nä getha kå gacä rithia aini å ndå å rä a wä ho rä na nä guo njugaga na ndihithaga rä hau no Ngai atå iguä rä ire tha tondå kwä ragwo å rå mwe nä hinya no tå ngä aga å rå mwe ithuothe nä gå thira tå thiraga koguo hä ndä ä rä a aini magetä kä ra aini hä ndä ä rä a magetä kä ra othe gå ka hamwe macire kä ndå kä mwe hä ndä ä yo noguo rä u thä na å yothe tå kane no rä u tå thia å gakora atä tå roiga tå rathiä å guo å gakora angä mararora ä no arä angä mararora ä no koguo hatirä hä ndä må kahota hatirä ona tita nuthu ngwä hoka nä kä ndå ona gä tarakinya kuota å guo å yå akarore å yå akarore tondå niä rä u ndä wa kä ambo nä ndärerwa ngona atä rä rä niä kå ringana na niä rä niä ona ndirabatara rä ngä må ndå å rä a wä harä a thä å reyå kä rä ria ona rä u ngakorwo atä rä andå acio ndamathinä kania na niä rä ngä thinä kanio na kå u nä arä a me igå rå rä tå tingä achieve na hatirä hä ndä thina ucio koguo guthira kihonia kia aini ni andu matige kwiyenda utige kuona ta wakinyire we wi iguru ukorwo ukimaindio nawe ukamenyaga waumire garage-ini na kuri mundu rauma garage-ini na kuria kungira uma muke hamwe mwarie na mwari umwe ciugo no icio niguo icio nicio ciugo riu ri maundu ma woini guku bururi-ini mukoretwo kuri na maundu ma ringtone ni mamuteithagia ni riu hakwa ni mwena ri to riu ndigäkäria horo wa mundu ngä rä ni hakwa ringtone nä ndeithagia onakorwo ti harä ingiuga 100% no kå rä o harä tindäkaga na gakiuga atä hihi rä kå ngä kinya atä andå nä magetä kä ra ä tondå å ndå å cio nä å ndå å koragwo å gä cukuma aini må no ngoro-inä å ngä arä ria aini ingä ngoro ciao nä ikoragwo igä caya må no tondå akorwo nä ta skiza ta ä yo ndire yakinyanä ra harä a må ini angä igua atä nä aiganä tondå gä cunjä kä rä a kä nene nä kä rä a kä roywo gä cunjä kä rä a kä nene nä kä rä a kä rathiä na we nä we mwene indo icio ciothe nä we mwene wä ra å cio wothe å gakora we
Uraria. Na nima nie gwitikanĩria nawe wa Kiambo atiriri no nginya muikare thi mucire cira umwe. Tondu mungigicira cira umwe na muge nyimbo icio mutikuneana ni mwacitharia ri. Nuona matingikiona cia kuneana. Ona ni nguga no kihonia ni muikare thi inyuothe nigetha mugikorwo hihi ndirenda wariria mundu ukuite ngoro kamera namba ĩmwe. Mundu ukuite ngoro muciini mundu raigua biacara ni ciathukire mundu ciana istire cukuru mundu murwaru mundu raigua riu muturire wake ni guthira urathira. No nyende umuhe mwihoko ndagika ĩmwe kamera namba ĩmwe. Ngwira mwiroreri ciugo cianario na ciaragio kaingĩ muno ati kiria kina bata muno mbere ya maundu mothe ni kiria mundu enakio kana kiria winyitĩire. Undu ucio ũngĩ ni ati maundu-inĩ maria mothe kana undu-inĩ uria wothe ureka ugerie kwirutanĩria na kugiginya tondu muini ainire akiuga agiginya ni megwatagira kia hinya. Woguo tariu niyo na ngiambĩrĩria riu ni kwari na challenges nyingĩ muno no ni undu wa kwĩyũmia na ngiuga ino niyo njĩra ĩrĩa njagĩrĩirwo ni kũgera niyo ndĩraigua niyo ngũgera ngĩgera njĩra ĩyo niguo na thutha wa ũhoro ni nyonaga umithio wayo. Koguo kindu kĩũru no gũkua ngoro niguo ũte mwĩhoko na kwĩmena na kwĩmena. Wonekaga kũthia magongona-inĩ ta marĩkũ na marĩkũ? Niĩ nĩ thiaga magongona mothe ingĩtwo no itetĩtwo ndithiaga. Ndũngĩtwara? Ndingĩtwara ona Biblia nĩ ugĩte andũ matigĩtwarage mbere. No rĩu nĩ thiaga ni ũhiki ndirĩ ndathiĩ ndakorwo handũ ngĩthiĩ kũhina ũhiki-inĩ. No nĩ thiaga irabu? No nĩ irabu. Mũndũ akuonaga kĩrabu kĩrĩkũ? Irabu nĩ ndirĩ kĩrabu atĩ ingĩkwĩra atĩ gũkũ nĩkuo nyinaga. Nĩ thiaga irabu itiganĩte nĩ nyinaga gũkũ Nairobi ndanaina Naivasha Naikuru yani bũrũri wothe nginya Mombasa. Na rĩu koguo ndingĩkwĩra atĩ kĩrabu specific no rĩu Saturday no eroka mũndũ ũngĩenda kũnyona agakorwo ngĩina Kayole kĩrabu gĩtagwo Dove Nest. Mwina wa Gatanga? Twĩna wa Gatanga na timu wa Esther. Niguo. Na rĩu rĩ wonekaga atĩa? Kuoneka Facebook? Facebook ni Samuel Kiambo. Na Instagram no taguo. WhatsApp ndikiri na WhatsApp group nyingi.